atoroke ainya osia wagereire ne kogoswa kaonokia gwithu ne bainya wakwa ruoro rwakwa waiga keiko na muaturi na mukiria ndaka ya wegai niwe mathiku wakwa niwe wanae miaramano ndage hatikaini ngai wama andaza jagia na imbera ige kiuma jaini ciaku mwathani ndie ndũragio nũ njete ithimai atheroka maĩ no ikagĩa karari ngai wa ithaka mwĩhoko wakwa nginyũkithia ndwarare obothu kũrĩa gwĩthayũ wakwa nyamũkĩria ndaka yawe ngai nĩwe ũthingu wakwa nĩwe wanae mĩaramano ndage hatĩka-inĩ ngai wama na ndacenjagia na imera ingĩ kiuma ngai-inĩ ciaku mwathani ndiĩ ndũragio nũ neirwo nĩ nduma ũkĩe mwĩhoko kinyĩte mbeco ari mũtemi wa njĩra nyũmbũ iria-inĩ nĩũndũrĩ kũi ũngĩkũhĩtĩra hinya nyamũkĩria ndaka yawe ngai nĩwe ũthingu wakwa nĩwe wanae mĩaramano ndage hatĩka-inĩ ngai wa mana ndacenjagia na imera ngĩkiuma njai-inĩ ciaku mwathani ndiĩ ndũragio nũ ĩwe iraĩro rĩakwa gwata gĩikaro gĩakwa kĩirige yumagarĩro na iyondũkĩro kinyagĩria thaa ciaku wega waku kaindũka na nyiĩre tũrania na niĩ matukũ makwa mothe tũre ndaga ciaku nyamũkĩria ndaka yawe ngai nĩwe ũthingu wakwa nĩwe wanae mĩaramano ndage hatĩka-inĩ ngai wama na ndũcenjagia na imera ingĩ kiuma njai-inĩ ciaku mwathani ndiĩ ndũragio nũ ũi ngai ndũkanandige ithĩtiwe wana twĩkĩro theri ndumanĩirwo nĩ nduma ũkĩhe mwĩ oko kinyĩte mbeco ari mũtemi wa njĩra nyũmbũ iria-inĩ nĩũndũrĩ kũi ũngĩkũgĩtĩra hinya nyamũkĩria ndaka yawe ngai nĩwe ũthingu wakwa nĩwe wanae mĩaramano ndage hatĩka-inĩ ngai wa mana ndacenjagia na imera ingĩ kiuma njai-inĩ ciaku mũnyombi ndiĩ ndũragio nũ githĩtiwe wana twĩkĩrothe indumanĩirwo nĩ nduma ũkĩhe mwĩhoko kinyĩte mbeco ari mũtemi wa njĩra nyũmbũ iria-inĩ nĩũndũrĩ kũi ũngĩkũgĩtĩra hinya nyamũkĩria ndaka yawe ngai nĩwe ũthingu wakwa nĩwe wanae mĩaramano ndage hatĩka-inĩ ngai wa mana ndacenjagia na imera ingĩ kiuma njai-inĩ ciaku mwathani.